ya fi kaidwe tulite mwire tule aria utigirire waruta ngofia ya tukirigongo raine utigirire waruta ngofia na andu thige tukena muno itondu ogo turathie na mbere wega tani andu thige tai mwire na family ya Madam Faith utigirire na jina mwanyi tanira wega muno ni tondu wa yote chini thank you andu thige mwire ucio ya kuigirire haria otoria turaritie na tukapanga ati maundu mothe tukuruta na thayo na tukuruta wira uyu uria atirete salama die mama ni salama die mama ni salama damu yake na sadaka daima yote chini ya kisha Mwokozi atani osha kwake Yesu na simama ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu na simama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama Dina baba kuina ni kule fruli kwa kama nikadha tulikio ngorosio na kogete Chairman waduthi turirikane twi kanitha-ini na twi igongona-ini tuhorere nigetha tugie igongona ria kumagaria moro na mwari wa ithe witu mwathani Ngai ithe witu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku ona wega waku ni wega ni gutuhe tha cia ng'endo ona ni wega Ngai ithe witu ni tondu wa gutuma tukorwo ho ihinda-ini riri twaguthaitha Jehova ati witikire gukorwo ri hamwe na ithui ututongoria igongona-ini riri na utwarane na ithui mwathani umiririe ngoro cia andu aya othe mokite na witikire gukorwo ho hamwe na ithui na ni thiini wa Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen yeah thank you ni tukwihoya ni leaders tuthie na mbere nigukorwo mwathani ni mwega wendo wake nduri hindi ugathira na wihokeku wake ugutura tene na tene ni akaigwa ihoya ria andu ake aria matiganeirio na ndakanyarara ihoya riao mwathani aritha na ne mumandu
Ndahio akurakara no ne yuiro ni utugi ndaikaraga turuithania kana ndaikaraga turuithagia kana arakarite nginya tene na tene ndatuherithagia o ta uria twagirirwo ni kuherithio kana akaherithia o ta uria mehia mamahitia maitu maigana ti maundu othe onjitaga mwathani agatonya uthini wa iguru tiga o aria mekaga uria awa uria uri iguru endaga na riri ndina ng'ondu ingĩ ciakwa itarĩ cia kiugo gĩkĩ na no mũhaka onacio ndĩcirehe nĩ irĩigua mũgambo wakwa na nĩ irĩtuĩka cia rũũru rũmwe ciothe na igĩe na mũrĩithi ũmwe. Rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mahana tacio. Menyererai mutikae kunyarara ona kamwe ga tũtũ tũnini nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ araika atuo makoragwo igũrũ harĩ awa hĩndĩ ciothe. Turũngie ũguo nĩ tũgũthoma thaburi ya 23. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njara cieni-inĩ iria inyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe, thiarĩ waku na mũthingi nĩcio ingĩtũma mahũke. Ũnjaragĩra metha harĩa ndĩ, o thĩ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjĩtĩire maguta mũtwe na ikombe gĩakwa nĩ kĩiyũrĩrĩire. Matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi wacio nĩrũmagĩrĩra na ngũtũũra o nyũmba-inĩ ya Jehova nginya tene na tene. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho tuikarire itĩ citũ arĩa twĩna gũikara. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ateti aitũ na arata aitũ na kanitha na ithuothe tũkĩte oro hamwe na family ya Bwana Mũturi na family ya mwarĩ wa ithe witũ Faith, nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka na kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ora thĩinĩ wa service ĩno twĩnayo ũmũthĩ ya kumagaria Madam Faith ona Bwana Jamlik. Tuigue twĩ kanitha-inĩ na igongona-inĩ rĩa kanitha. Nĩ tũkwenda kuga nĩ wega na tũkwĩhoya atĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ na ihenya o ta ũrĩa maũndũ tũgũbanga. We ũharĩrĩirio kwaria, kaindĩ woe ihinda inini o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kũmwĩhoya ithuothe twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na nĩ tũretĩkia atĩ Mwathani nĩ agũtũteithia na nĩ agũtwarana na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũngĩrogĩa na ithuĩ ithuothe thĩinĩ wa Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ithuothe tuge amen. Nĩ wega nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũkwĩhoya